mwathani araragia uhoro wa riri uhoro wigie kurekereria releasing na githungu kurekereria rimwe ti raithi ni tore hitaringi mundu akoragwa kuhitiirie no kaiguaga roho wa Ngai ni aragwa barekereria mundu ucio wacoka aririkana hitaringi mundu ucio rero rekereria gucambithitie itura rigima agucambithitie wira-ini guothe nginya gutire handu ta kuhakithitie matoro agagucambithia wacoka uraigua Ngai agikwira atiriri ikona ukaigua ni urutuhirwo na rimwe ni ukinyaga handu ukoria mwathani ko tari kihoto giaku no hindi ciothe ni nyendaga gukindira mandiko nie njoi ni mahotanire muturire-ini wakwa Hebrews 6:10 vasi nguhe muno ati amu Ngai ti muria nguru na ndagite kihoto ahinyiriria andu ake ni amu ni wa kihoto na ni aririkanaga maundu na mawiko maria we waneka hindi yo wakenirie Ngai ugiteithia thini no ugiteithia Kristiano na wira wake orotoro rathi na mbere gutungata ugikaga ati mwathani aririkana mawiko macio tu waneka akurugamagia ta mundu gitwo Hezekia akireherwa ndumiriri akirwo ni mundu gitwo Isaya ta makawero wigae matuku maku ni makinyu Hezekia kimenya ndigukira uguo na ningwenda tu spirit ya Hezekia hari ingenda tutikoe ha Hezekia no hahokire kwigana no tonga wake wakeri akiambiriria kuonia andu akimoruria no tonga wake okioyo no ha Hezekia kuhota kumenya atiriri ndina kihoto giakwa ndina spiritual right yakwa ndina haki yakwa ya gukorwo ati no njaririe mwathani na ningwiraga kurohe undu mwe Ngai twarikanire nake kana hita ringi ngioka tabarira-ini athereruka mawatho na mitaratara tondu ro mundu Ngai agigutwara handu thiini wa assignment kana wiroro wothe ni akuheaga mawatho na mitaratara undu mwe wari riri uhoro wigie kuruta andu kumehereria urimu wa kiroho na kumehereria hita ringi maundu maria tuonetio ni religion yani tutige gutuika dini tutuike a kanitha wama na kanitha wama ni uriku Jesu ni wenjira na ni weki shokia hau hangi ati Jesu ni wenjira na ni uhoro wama na ni wenjira ya muoyo koguo ni tuonagio maundu maingi muno nginya na guku gutari western tukona andu maretua Jesu angi maretua ng'ania no icio ti njira cia mwathani na ti cio uhoro wama ucio ni mundu kwimba wenda gwitu ati no agocwo ni andu no taru nginya guo kwarite ngimuria gukaura ri ndoi roho wa mwathani arauga ati uhoro igi mwaka ukite 2024 kana araugire ati 2023 ndoi to ndakoragwo roho-ini haya na koguo ri kiria gwaragia uhoro igi Hezekia ri ni mundu wamenyire ihoto ciake cia kiroho akimenya nie ndigo ikaroro uguo ningukorwo njui Ngai na ndimwimenyere nie mwene menya atiriri ti kuhunjirio bathia ni atukire na gitama ni giatukire tutire guthiaga tugaikaragio ni diviners thi ng'ania ni arakuroga ng'ania ni araguthiira no wero rute muhothi wi gitire na maundu macio wikagirwo we ndurenda urenda kunyitia guoko no ni urenda guthiaga handu uguo igongona Ngai araugire kweheria cie kundu karungufe-ini na kuuguo ati nginya ugithie ni uretigira rimwe nginya ugithie ni uraigua gwe ati ta kigongona kia Ngai urathie tondu kigongona kia Ngai gibatarite gukorwo kiwazi no na nginya ndungateire murathikiriria rucine no na nginya treasure za kanitha mugicoka nginya gwetha handu ha gutungatira Ngai tigai gwetha kundu o uguo mwathani tutua kundu ro uguo ni wa kugocithio itikie Ngai nginya mukamwira mwathani tuhe handu tore hitaringi mwethi wa biashara getha handu hega ethaga kauga mwathani biashara kwera vatara location njega irabatarania barabara-ini irabatarania visibility kana kuonekana handu customers ona damera Wambui shop for example duka ya Wambui ni maramiona ti kundu hitaringi maraingira na kuarigago no kanitha turathie niki gitumaga hitaringi tuhuthie wira wa mwathani tugacambithagia wira wa mwathani ati nginya haria hitaringi turetha migunda ya kanitha kana hitaringi haria nginya turathie gukomborera mwathani kigongona ugakoraga ti handu fiyo nawe hatira gukenia nginya mushirika ugithi kanitha ha gukenia mwathani atia riu na guku ni kukoraga andu marathie kuheo horo igi diviners andu aria Ngai araugire kurwa nao ahunjia the makoragwo me handu gwitongia ahunjia the makoragwo mahana aria mathiete kuya habu kumuhenagia muthamaki ni uguthi kuhotana makoragwo me handu kuhenia families ugathie ukiragwo ona muthuri waku atarie 1 2 3 na hindi yo kiuma kwa muthuri waku kiria orire rucini utanathi kanitha ukurathirwo uruka na kuheo divination tondu ni hari tofauti ya diviner na prophet ni hari tofauti ya mundu uyu kwiraga maundu tari mogo kana moraguri na ni hari tofauti ya uhoro igi utungata wa unabii koguo andu aya hitaringi makoretwo makiuka divination gukurathagira hitu maundu uguo kana gukwiraga maundu matarathie wega na especially atumia ni sorry ni tondu wa kwiyorota ndi umwe wao ni tukoretwo hitaringi tutakenetie Ngai no horo wigi guthikagiriria andu aya ndwari uhikio ni uyu ari uhikio ni uyu ungi na hindi mundu rorero ndwari uhikio ni weri akurereire ciana nginya ikaigana akurereire mukingu ni kuria tumia ndiroria rucini aca no na mathainlo waku ni uramenya uria gwikaga agwikaga ati mundu aguciarire muthuri
na watu ni uretikira guthie ku uguo ri ugathie ugatinda muthenya mugima ukihoerwo no nginya kindu kiria watigirwo ni muthuri guo we ungirwo ni mwathani heigana rimwe tu ni thina na taringi hita ringi igana riri rimwe rikoragwo riri muhothi wa Ngai gukugitira na maundu macio maingi nginya gukugitira uhoro wigie kiroho ino by the way ni Ngai uteithagia mundu guthie kanitha iria yagirire koguo nginya utanathie kanitha oro yo thokera mwathani ndahoya roho waku andongorie tondu ni ahunjingi muno na ti othe munyite wega metagwo diviners mukoretwo muthukitie wira wa Ngai no ndirakwira mwaka uyu na guthie na mbere Ngai ni kuiga ngano na thawani kando mutikuhitithia andu a mwathani ringi mutigutuma nginya tukarakaragia Ngai bururi ukaga mbura ta thaa ici handu andu nginya tuthie na mbere gutherema urakora nginya uretira mundu mburi na thogora nuthu uri ungi aretira andu nguku nginya kugwa ndikugura irio cia nguku ringi ndikugura irio cia ng'ombe ringi nginya ni kwendia turendia mahiu handu hatuthereme ni tondu ure kugiire na kiangazi no hitaringi mundu uyu ri amwe ni marutire icunje amwe hitaringi ni makenirie Ngai na njira ria yagirie ta mundu gitwo Hezekia magaruruka ruthingo-ini mamwira mwathani ni ndarega gukua taririkana hindi ndaneka 1 2 3 nake Ngai wa Hebrew 6:10 akirugama akimenya Hezekia ndugukua riu andu a hitaringi tukoretwo twi haha uguo tutekumenya direction ya kiroho kana mwerekera wa kiroho ni ndakwira nginya utanambanaririe na muhunjia na mutungatiri ukahoyaga atumia mugacoka roho rucini ruru itikirie roho wa mwathani atukume ugathie ukahenia atiriri reke ngohake mwiri waku maguta mwiri wothe atenga nigetha wiki atia no wakuhenirie maguta mabataranitie ona ngirora thiini wa kirikaniro na hunjiere murathikire tondu bishop Warukemi ni njui wi murathime muno na maandiko ma Old Testament kana kirikaniro kia tene mabataraitie kuhakwo either hakwo moko mundu ucio murwaru kana ukigirirwo mako kana ugibatithio uigirirwo haha uguo thithiini kana haha uguo ruototie-ini na nikionaga nginya muhunjia kuigirira gukwa kuigagira haha uguo ruototie-ini tondu ni hari na kihinguro kana ni hari opening nikio nginya onaga marigitari makwira atiriri mukonyo-ini ri na ruototie ri umenyerere mwana tondu ni hindi aciarwo nigetha ruhone tondu ruoyaga kahinda kuhona uguo ni kuga ni hari ni hahinguku koguo hindi rio igirirwo moko ri ni hari na transfer ya kindu hitaringi ungigaithirio giki gikiega na nikio ndakwirie haha uguo ndugaitikagire kuigirirwo moko ni mundu wothe koguo nginya ugithi kanitha ukera mwathani ni ndirenda guthie nginya hitaringi gucenjia kanitha tondu ti oru gucenjia kanitha aca nduri muohererie kuria uthiaga no ningi ume na kihoto na ume na gitio ti ati uthiage arafu urandikira muhunjia ku SMS ti ati uthiage muhunjia nginya ni urorireria era wabu yathire ku ni wega Kristo no kiehera ehera na gitio no gatiga wera mutungatiri waku ni ndiraigwa 1 2 3 jitikiria ni ndirona tari hana ngirathimirwo hau uraigwa urathie kurathimirwo yani okera mwathani ndongoria ndingimenya ndirathi kigongona-ini kihana atia no wewe Ngai mwathani wathie mbere ndiramenya ni ukundeithiriria pastor mwathani ngukora korwo ni mundu ihuritwo ni roho waku ucio ngukora nake korwo ni agwikagira maundu ni tondu ni kuria hunjia mendaga kwamukira no we nginya ngimoria atiriri mwiriga kuhe ciana cia ndigwa irio riria muico ndoi mwiriga hita ringi gwika wira wa Ngai ri mugithie hita ringi handu guteithia nginya mucirika ucio wa kanitha nyu tari kindu matioi mwiriga ri hita ringi itura ria nyugo cerera atumia aria kuru matehotete na mataceragirwo ni ciana cio matioi mwiriga riria muico hita ringi gwika kaundu ithuĩ turoya oro maira maria turoya kaundu kangi nyonete ni turaiga meciria-ini hari gwaka makanitha manene muno no tugiekagira Ngai makanitha ma manene tuga ona nginya tukihana direction iyo niyo turera mundu ni ona ugiuka gwituri ni ona gikanitha kinene gikoragwo hau no wega ni kinene na ni kiega ona ni wega muno ni mwakire Ngai na mahiga ni wega muno ni mwikite maundu macio mothe no roho wa Ngai ona tugiekaga igongona ndakehere tutigakorwo hitaringi turagura rori cia mahiga nja na kuri mutumia wa ndigwa urarire na ye okaga kanitha-ini gwitu no kagucaria uteithio tutigakorwo hitaringi ni tugwika maundu manene muno nginya gwaka igongona ici nene no roho wa Ngai ni athamire thiini wa kanitha uyu ni wega ona tugikaga maundu ma Hagai 1 na 2 na 3 kana ibuku riothe ria Hagai uria riaritie na ibuku ria Ezra gwakira Ngai kigongona na ibuku ria Nehemia maya mothe nginya mabuku ma Joshua tondu he mabuku ta 5 uguo makoragwo maritie purely uhoro wa gwakira Ngai kigongona reke tutikariganirwo ati kigongona giki tugiekaga roho wa Ngai ndagatuthamire twake na roho wa Ngai akorwo ari ku thiini tucokererie haha kurekereria nigetha ndirihe kana ndikiririe ukiririkanaga kuria gwapigwa njeki 566889 ciringi igana rimwe kiugo inoro nigetha tutugane thutha kahinda gatari kuraya nigetha umuthi tuhoere uhoro igikira nyuo gya tiri na tuga kurikia kiumia giki ningwiraga uhoro igi kiugo kia Ngai ti macindano kiumia giukite Ngai no agatuhe mahinda tuthi na mbere tukwaragia uhoro wigie release nigetha mwathani oke haha ari uhoro wigie divine aza ya Ngai aruganie kurwa nao koguo angikorwo ni uramenya uraruta wira wa Ngai ano wanogeire gatagati aria na mwathani umwire ndanogire na ndikwenda kuhenia andu aku mwathani ndeithia gwika undu ungi mwathani hari ande ndiramenya fiu
ti wira waku ndutaga wira wakwa ni kwira andu moke matinde kanitha-ini gutari undu mareka ili hali mwathani ugite ni ukarathima wira wa moko maitu tondu fatarite uthie wira na woka mutungatiri gakuririkania ri uthie wira niguo no wega guthie kigongona-ini hoera ucoke uthie kuri urutaga wira hau ni kigongona-ini gia gukunyitithania na gukurwagira maundu maria makoragwo meho haya hahoka ni horo wigie ku release kana kurekereria ri ni macira maya me igoti-ini ni andu ahita ringi utwaranite na mundu agutunyite mbeca ciaku agwikite kiundu we urarora uguo kona giki no ndihithire rungu rwa miti kana rungu rwa metha ni uria njonokire no mwathani muthenya wa ira araria na andu aramera itikirai kurekereria itikirai kweherera cira uyu itikirai kundigira hita ringi nginya ni mundu handu aguthirire wira-ini ugabutwo utinditio kirwa taringi nginya mundu ngiarathi handu urabatarite kuheo biashara ona kana hita ringi nyumba yo na goodwill mundu cio araguthie thutha aranengererio we uratigwo na nja kiundu giki giguturite rekereria hita ringi nginya angi ni father in laws na mother in laws mamekite maundu matangitarika ona kana ciana iria ihikite gwaku na ihikanetie na ciana ici irahika hindi ngitukiaria tukiuga atiriri ni wathie wanyarara mutumia waku wahika mutumia aturite na mwana utaringi akuhikia na miaka 25 akuhikia na miaka 30 akuhikia na miaka 40 aturite na mwana uyu waku oro hindi no we wahikio miaka ino iri uhikite niguo amenya mutumia ni muru turite kuroreire muthuri no kuria aya no mahikanagia guku magathie makamena hita ringi ciana cia kuria mahikania kana atumia kuria kana athuri kana aciari kuria mahikania muciari aturite kuroreire muiritu wahikia miaka ino iri kana itatu wahikania niguo mundu yambiriria guthuka no kurania riu na njira nguhi Ngai arari horo wigie kurekereria na kurekereria Ngai rimwe ti kuhuthu tondu ukoraga hita ringi ona rihia ungira ona njanjo igoti-ini arore uguo akuria atiriri warekereria niki ona mundu ungi akuria atiriri no kamuohera andu aria menda kuoya bara moko-ini makakuria na hariko oni nie ingirekite 1 2 3 no ni kuri kindu njui uhoro wigie hinya wa kuga ndagutigira Ngai na ndaguthaitha muthikiriria rucini ona ngikahitiria mundu atia hita ringi wigue mundu ucio anoga ni kurwa nawe akwire ndagutigira Ngai tafadhali ni ukamufuata hari ungihota kumufuata umwire ndaguthaitha ma ona kabande nyihie ri ni nyonekane ndi itari hari andi no ndaguthaitha ndukanjire statement ati ndagutigira Ngai ucio ni ugwati tondu bara ya Ngai ti o bara ya andu bara ya Ngai ti o bara ya wakiri na bara ya jaji bara ya mwathani ti o bara ya mundu ngioro wothe ngirugame na hinya muno bara ya Ngai ni level ingi na andu hita ringi meciriria bara ya mwathani ni oke akuhura iboko eki ati asha no ukore kindwari gwaku urigagwo bara no yaumire ku no ukorage hita ringi urageria kuiga wira hana ukarigagwo ukorage hita ringi kiundu wegi gwikikagira uguo ukarigagwo ni ati kurathie na mbere mwathani angiro tuteithia na andu aria turerwo turekererie kana mundu othe urerirwo he kindu kiu giguturite rekereria mwathani njitikia ni egukurwirira na ni egwika maundu maria bataranite o ti muri anguru eranira no ari kuhingiria andu angi horo igi ku release kana kurekera mundu akuhitirie kiundu kinene itikira kumuohera no mwage kwaraniria na no age kumucokia hari ari no we ngoro-ini yaku wire Ngai ni ndarekera na nginyagia taringi ona nduoyaga thimu ciake oya ringi na nigetha mundu ucio na ndugabatara gutaririe kuoya tu thimu ni sign enough ya kumwira atiriri ni ndakurekeire kana ndiri na urungoro na maundu macio mothe wana warekereria mwathani rucini ruru toguo kwaragia kauga ati ni aroka he kirathimo araneana thiini wa kurekereria he kirathimo araneana thiini wa kuohanira he kirathimo Ngai araneana thiini wa andu aria megwitikira mamunengererie bara acirwe Ngai agira utuika wa gwikagwo agikurwirira nawe ni uririkanaga uhotani wake no kamenya ucio ni Ngai wa ndwirire no bara ndingiamihotire ndiika no ni hinya wa Kristo ni thaa 11 na ndagika 11 rucini tutakuwa bwi wa muturide na thayo wa Kristo rucini agithie na mbere na gutwaria na roho wake na makiria mogo kirathimo gia Kristo ndina ciringi 10,000 nyitete haha kana njuge ciringi 20,000 no ni nyendaga gucigayania andu eri na haha uguo ni urabatarania we